Hamwe na mareo ciama kirendekana kuniana ne maritwa ma andu 12 aria mekwamurwo mbunge-ini ya bururi. Ageni aria mekwamurwo mbunge-ini ya Senate 16 mari atumia eri mari mbeu njithi na eri mari aria mari na mawathe. Ciama ici ningi ikendekana kuniana maritwa kuma o kaunti hari kaunti 47 aria mekwamurwo mbunge-ini cia kaunti. Hari maritwa macio maria ni ma kuma o kaunti ningi makendekana gukuruhania aria mari na mawathe undu mwe na aria magukorwo makumite o wadi hari kaunti icio. Kiama kia Jubilee ni kimwe kiria kiuriti andu aria marenda iturwo matume mahoya kwenda kwamura ituro-ini ngurani. Aria marenda kwamurwo mbunge-ini ya bururi no nginyagia makorwo makinyaniirie kurugama ituro-ini icio kuringana na watho. Kuringana na Kamiti ya IEBC o kiama gikiendekana kwamura andu 12 aria megukorwo mbunge-ini ya bururi na aria megukuruhania mbeu njithi na aria mena mawathe. We now will be doing the committee on the whole house. Aria mekwamurwo eri makiendekana gukorwo mari mbeu njithi na eri aria mari na mawathe. Ciama ici ningi ikiendekana guthingatithia uigananu wa arume na atumia hari ituro icio na uguo no nginyagia kiama kineane ritwa ria muthuri na mutumia hari o giturwa gia kwamurwo. Oho ciama ici itigwitikirio kwamura andu makiria ma eri kuma ruriri rumwe kana kuma gicigo kimwe. Mbunge-ini ya Senate ciama ici ningi ikiendekana kwamura andu 16 mari atumia na aria makinyaniirie kurugama ituro-ini cia seneta. Makiria ma eri makiendekana matigakorwo kuma kaunti imwe ona kana kuma ruriri rumwe. Ciama imwe cia kiuteti ni ciiriire amwe aria marahotirwo hindi ya ithurano cia wamurani iturwa cia kwamurwo mbunge-ini ici ithatu. Oriri ciama ici cia kiuteti riu ciri kigera-ini gutigirira ati ni ciatuga amwe aria marahotirwo na aria makoretwo magitetera ciama ici cia kiuteti. Grifotera Inoro TV ritwara kuna masharia wa Gashuru.